Who is our next, by the way, to ability? Next ni mwendwa waku mundu mwari ndugu nake. Of course ndugu ni cithia cikaga kuruta. We ni ex? Hey ai. Koraiga ex kana exes. Hari exes. Yaga andu magiraka na kinya ri mako he mundu mwari mwatumite ndugu no ndia ni undu wa itumi mwanya mwanya citia ndia kinyanirie gatuika ati muthuri kana. It was not meant to be. Niguo tugaga. No kurire no magerie no neti guikio gakigerio. Ona mwikoigire atiriri mundu amumunyaga magogo maingi angikona queen. Bas ni mwahagaga mukaigwa ni mundu wonaga ni mwakisaga akakunyita guoko kukaigwa ni mundu mwari na matanya ati ni gari mwakisaga weka fingerling ngai mundu msende maikuranjira we ate tuko turoiga so no kwa mwari na physical ro nini the ex tia komanirie nake no ni ari sex ni ari na physical sex Tata is back. So kiria kinene njuragio ni atiriri, is it okay for you to be friends with your ex? Good. Ni wega gutuika friend of your ex. Mufati kwa mukiaraniria. Agikorwo muri andu eri agima na andu maramenya nikimureka, there is no problem. Nigia mutongane. Boundaries. Avoid ni undu wa boundaries iri tiga mitugo eno ati ni turatungana guthie kunywa cai na ni ndiramenya ka weakness gaku riu ku kai ni ndiramenya haria ndakuhutagia ugiatiriri mimi niko na stress naenda kubonga na ex wangu pole sana naenda coffee na yeye muthuri ucio kana mutumia ukaguthikiriria no menya no uri mukomera githuri-ini ni araririkana haria kuhutagia so gukora na totu tondu wa sex no ke age no uthimu age mukomania nake no egutiga guthukia hakiri handu haraihu muno wathi nduri onaga nginya uria mukoragwo nake tari mundu na we ciria te ex niwe mwega wathi kumucokerera oma wathi gucokia kaara haria warumirwo uriraga maithori igana rimwe mugiku ndari mukigwa kiuga ndugacokie kaara haria warumirwo angikoni akurumire riu ria mbere ria keri ya gatatu no egukuruma ringi Nindakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi Nijetagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo ni mwihoko wako ni thuti na mbere ukoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika ni ukoretwo kiraiki no gicomment no gisubscribe tukwiraga ucio ni undu wa bata muno wa mwanya muno tugagucokeria ngatho cia mwanya uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm ni mukawa ukorwo kundu gwetagwo Keno tauni-ini ya Keno kundu kwega muno ngirehe mohiki motho ni graduation kwina swimming pool no rehe ciana ciaku ciuki cia guthaka no rehe ukihoride guku nigetha maica maku matuike ma gukoro magicenjia agikoni ureciria handu ngithie huruke na family yaku na arata aku express thini wa Christmas ino wicirie horo wigie mukawa wa Golden Palm tata witu wa mure akoretwo agiuka na maundu very tough maundu mo turamathikire ndi ukurera marutire no kuringana urathie kinji package agatona rathi wagituikaga serious tuonete maundu akoretwo agiturehera maritu muno na ni maundu mabata muno makoretwo magituteithia I like new tata wa murio Bera ndemo jitito gendo agagurikire ati promito marakwira gikorwo wi hau uguo moko uyu ngitugithi ndugetikire gukombora tafadhali ni ihoya riakwa akorwo wi na kieya urabatara guthi gwa promito wathi gwa promito mere wenda gwaka nyumba ya bedroom 2 bedroom 3 bedroom 4 warikie kumera uguo mere mutarane mwarikie gutarana na ori magakwira ni besa cigana ona magufad 70% na we ukijifad 30% umarihage oro kahora thutha miaka minini ukimenya nyumba ya ukombora ugathie nyumba yaku gutira makania niki urabatara ona ikorwo nja ya bururi mari gutumagira bicoro muthenya nigetha makumenyithie hari nyumba yaku ikinyite andu maraka nyumba magakirwo na nyumba cikagwa we ndugetikire gwakirwo na nyumba iragwa aranina promito kwetukira 0729 506 ni atuko tugitwarana na njira njega karibu sana thiini wa tabarĩra Thank you so much asante sana wakora tukira nini tata wa muri rimwe atuhingicaga na mathaa mundu uyu aigite aroka tha ithatu agoka tha ni tha mugwanja kahari ngai nithira njira tha ithatu magwa kahari nja ndio ndigeragia by the way umuthi ume improve siku hizi nginya mathaa uragi keep time ona maundu serious ndrona urenda hivi na maundu uradi na maundu very heavy ndukite maundu serious kawe heavy You are dealing with serious issues. Yes.
ugo niguo mundu athie karikizo kanini ona nguo ndrona by the way ona mundu athie karikizo niguo kurahana eni ni nguthie rikizo ndionire atiriri we anga ni muranguaga uru akwiwiriganirwo karibu sana Asante. ndukigeithia roreri mafans mamenye kiritu kidiva kiria kiao kirio wajitire kidiva ndekira madred na rutiro na nini wiki igiria nganacio roreri wangu gwa Karanja MCTV ni ndakugeithia tata wanyu wa murio kana Carol your health coach ndageuka nigetha twaranirie maundu ma muturire maria makoretwo maundu maria mataririkaga kundu kungi uko nikuo twaragia na ndageuka nigetha tukorwo tukiarania thengio muno ni tondu wa feedback ire koretwo gituhe thengio ni tondu ona twaria maundu serious ni turona ni mutwikite ni murona maundu macio me serious few na nikio tuoka nigetha twaranirie so karibu sana karibu sana you know ena topic twa match by the way ona amora tutikufanga ucoke ukiuga andu batigwiciria ri turakuhiukania niki by the way umanyaka munene ri o mundu ena wake mundu ena mundu wake gutikindu kiega muno ta ku respect wira urutaga one undu mukoretwo kiuga na topic ino ndanaigua kiuga ni kwenda ku discuss na this is time ni horo wi exes na exes finally but menye thiku ici ni hinda andu marathie Christmas me mathi guku-ini koguo tha ici ri ex ure bwakorwo nake ni hindi mwathi gutungana nake ri twambirie na do you have an ex? Of course I do. Na ni oe. Of course I do. Ni wataburanaga. Sorry. Tiga gutuhendia. So let's na sira rhetorical questions. Rhetorical questions. We do not have an answer and do not expect an answer. Ucio urenda kuria ni ndio ukuragirio mwe ni ndio ucio ukuragiria asa ucio ukuragiria Really, who is an ex by the way to abiriri toru? Ni mwendwa waku mundu mwari ndugu nake. Of course ndugu ni cithia cikaga kuruta. We ni ex? Ai. Koraiga ex kana exes. Hari exes. Yaga andu magiraka na kinya ri mako he mwari mwatumite ndugu no ndia ni ndu wa itumi mwanya tia ndia kinyanirie gatuika ati muthuri kana it was not meant to be niguo tugaga no kurire no magerie no neti guikio gakigerio ona mwiko igire atiriri mundu amumunyaga magogo maingi angikona queen bas is it wrong to have an ex? No, it's not wrong. It is not wrong. Ndagutengeri muno ketwambiririe kahora ex no ndake na nto nirecokera we mwene ex ni mundu cio mwari ndugu mwatumite ndugu nake na ti ndugu ya teria yakwa nawe taru ni nawe tutingituika exes ni no tutwikire tondu turi arata kawaida mundu cio mwanagia na ndugu iria twitaga na githungu romantic relationship intimate relationship na ngari horo wa intimacy rimwe niu ningiona ni cwingirire guthomithia horo wa different types of intimacy iria andu aingi meciria tondu ni nawe ni tukoragwo twe intimate but different type of intimacy ithi tutire sexual intimacy ni turi spiritual intimacy nikio tuiguanaga spiritually ni kuri intellectual ni turika boy is a deep topic ni mundu mwari na a sexual intimacy but bisexual tomo haka mukorwo ni mwakomanirie no ringi ni mwakicire thini wa sexual ni kuri physical intimacy ni mwahagaga mwakisaga ni mundu wonaga ni mwakisaga akakunyita guoko ni mundu mwari na matanya ati ni ringi ni mwakisaga weka fingerling ngai mundu msende maikurajira we ati tukuturoiga so no kwa mwari na physical intimacy na corona ndiari sexual so turauga ndugu taru nini the ex tia komanirie nake no ni ari sex ni ari na ni sex Tata is back Miru watu mira ginya ona githikori horo wa wariera no njugaga sex handu ani utumaga ritwa sex ringire handu hothe yes so ni mundu tukiuga ex ri tutirauga ati no maka mukoni mwakomanirie nake tondu kwiriri no aige no ni ketwa ritu bisincia 99% it is 99% yes ni mahiukanirie ni ore turaririe tu ucio rauga kwina ngi makwira ati no tutage komani nake kogwa hatire na thina but ni kwari na emotions ciari hau gatagati ni kwari na
zig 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 zig. So nä kuona å ngä muona hä ndä ä ngä kwaya gå korwo na rä ka veil karä a kangägiria mwä ke å ndå nä keherire na rä u ona må tino må nene rä aya makuga atä å cio tå tagä komanirie nä matigirwo na henwa andå acio kwanja cio nä oru må no nä oru tondå nä harä henwa nä kå rä henwa yatigirwo mahota gå thiä gå tharia njata na mahiå karie na mahiå kanie marore kä rä a marore atä rä rä tarä u må ndå no yå rie na rä u twatwatwä ire nake kai ndiahutirie na twä rä mwä rorie taririkana ex waku taririkana ex waku ta må ririkane å rä a mwathia handå kwanja gä cegi-inä må kahutania mahuti-inä å small percentage ya andå arä a mahikanagia makoragwo atä ndarä na ex many of us nä marä exes nä marä exes nä kå rä different types of exes no x is an ex kana nä ex nä kuga nä mwatiganire na må gä tua either må gä tua itua uliachwo na ukachika so ama uliachwa ukakataa kuachika. There are people that want you to address. Yes. Na most of them they are women. Women nio maigua oru makaiga ni matuika heart breaked. Wanyita? Kai yes. Tikumonera ni tondu wa riri. No, tikumonera kana tugio na thuri. Oko ringi ni muingi relationship no dia hingire uturaga na ni matumirwo oru. Toro nawe ni weheanire. By the way nike tu collectaga hau ugu atiriri nike tugege atiriri inyuothe ni mwatumarenaga tondu riu ri ona mundu metu ungikiuga ni atumagiro ni tondu hena kindu itagiriria hau that's it ni mutu huthagira by the way ni ngatinda hau ugu ndindikite ugu ngaita hinya wakwa wothe hau uco ngaita hinya wakwa wothe hau ucoke uge ni ndakuhuthira ai yani ona kaharite mutungu no ni personally as Carol ndietikitie ni kuri ati mundu ni akuhuthirire uru ni nyinyi wawili nilikupea miaka yangu 5 alafu umenitumia vibaya ndio manikushiga ni utikindira kune uria nguiguaga nawe no ngukuiguaga no akirima that is so true hindi ya mwe hari ari kari kumwe no heanaga ona mundu meno heanaga to no kidirisaga oitaga mehia so atu matigi horo wa gutiri mundu heanaga namba 2 na koruka gigukwira ni atiriri ira mundu atiriri just because you are in a relationship to ginye work it no ginya to kinya korwo te ngai ya medicine ikarekera kihiko-ini yes na ndikio ndiraigua kiha kinene muno na ino ni topic njega warehe hinda riri tondu ndirona kahinda gaka mahinda maya ma marigiririo ri ni nyonete andu ingi maroragana to ni atigwo kana ukauga if I can't have you no one can have you ti relationship ona ihiko imwe ni sikinyaga handu ukaruga takiura tondu wona waikara hau ni kuragana mukuragana so ti kuga ati tondu mwina ndugu no muhaka ithie ikinyanirie to marriage okay kwe ndugu imwe ciukaga ciguthomithie lesson kwe no koroga ine akona pride yaku akona ino no nyambire ukahe ukimundu kingi akakuhe nigetha pride yo ehe manigetha ukona mwe mwaro ithe itu na muro ithe witu akorora uguo kona we wonaga maundu ma gukuthi naki enda gucenjia guguteithia uthome so relationships ri tutige gucirora uria tuciroraga ta ni ndirathire tugie ndugu nigetha hikie kana nigetha hindi muhikie utafunzwa lesson some people moka muturini waku tu makuthita panel beating yes magwike panel beating so excess ya yari tikuga ex waku ni muru you know that's another thing ando metikitie ex ni mundu muru asa ona yokere ex wewe muru tuge nigetha wite mundu ex we nduri ex wake na ni kwanja gutuga kwira gwatiri ex ni example ya kiria wendaga ritwa ex ni example yes so okay when you are very fast at pointing uri ni mundu muru muno uguo we wonire uru ni tondu we uru ucio wake ri nduiguanire na wega wa kanyongo gakuniko gaku na gake gatiguanire he mundu ungi kiu nikio gikuniko kiria arabatara one man's trash is another man's treasure so tiga kumwita muru tiga kumutua tari thu yaku andu ingi murekere nigetha ngoro no menya andu ingi muno maratura mena ruo ruingi muno rwa ex mutino ni atiriri haria wa muiga ndakwira atiriri tutanajia show ati kwina ex marathukia miturire ya andu aria angi na matiui ni marathukia tondu we watigirwo wakwamire hau we ni athire na mbere no we wakwamire hau ugikwama koguo nginya kuria kungi uguthi no wakwamire ni watwikire wathukirie ngoro yaku ugitiga gutwika mundu uria we wombitwo wiwe so amwe turamaigirira
na tiwe wana ni athire na mbere na agitiga na agithie na akiriganirwo niwe no we ni wakwamire hau haya ungi nake ri arathukia niki tondu nake ni aragire guthie na mbere we ni wathire na mbere no tindagiuka gucogotha tanamenya ndungi muigi no ni aramenya atiriri hena tondu ririkane ex mundu ucio mwombite ndugu nake ri nioe mawonje maku maiganona na nioe mawega maku maiganona na riu ri itio ri iria ciukaga na mundu tondu matioine ni cieherire mwana gitungana mukamonjana bathia iho ya ikurukire vero ni atinikire yes so kiria kinene njuragio ni atiriri is it okay for you to be friends with your ex good ni wega gutuika friend of your ex mufati ukorwo mukiaraniria agikorwo muri andu eri agima na andu maramenya nikimureka there is no problem nginya mutungane boundaries utungana no mutungane but akorwo riria mwatunganaga riria mwari ndugu mwatungana muri eri heka undu mwekaga ri ni kuhiukania karikitwo atungana atwike na ni ndikiri pastor na ni ndihena giathi ikwariria ni mundu ngihera giathi uyu nderu iria ri cia giathi koko mwagitungana kwaririria maundu ma kibururi utire maundu ta maundu kairio ni mundu gutungana ni mugutungana like for me I don't have a problem being a friend with my ex, but I set my boundaries. Boundaries ni cio kindu gia bata muno. Na boundary ni kuga atia. Nigetha mugunda waku umenyeke ni waku ri no mwaka wikire rugi. Na hindi gutungana ukuriga ni planned kana ni coincidentally. One hena gitumi kiiganu gia nyue gutungana. Murathi kwaria ki? Hatiri. No kohe kindu no korwo ringi I don't know. Ndio ni taki no kohe mugunda mwakigurite hamwe or something angikohe na gitumi kirabatara no mwaka mutungana ringi no ko maruta wira hamwe na riu no muraruta wira hamwe no mwaka muritungana office sure sawa no tiriri did I expect ati nie nawe twari ndugu tuene tuthina nyuki sasa uko aje nimefikiria tu nikakumiss twende coffee tio trouga ni mukuyukaria ai ona mwaka kuyukania mutatembezana we niki guka ndwike a weekling hari we ngwire ona kuria ndathire ona mundu ucio ndanikisaga uria wanikisaga we ndenjikaga we uria wanjikaga he undu waingiraga thiini ugakira ainaga atiriri wanjiraga kadenge mwari ndugu akigatire ucio mendete na Joju wanjira murati kande wekagira thuti wacoka mwina kande wingira mwari ndugu uria yakuhagi na muragia ati kana ni umwiraga uria ni umwiraga ni twakisanaga ni tono wakioi no wake ainite ndukana muithe munene wanyendete kana muithe munene twakisanaga so I mean unfortunately ni tondu mundu ni weakness ciaku ahota gukora wathi kumuhe mathina mo ucio okay taru theci nyekire no roneka njega ni mundu uria wi haria haraihu the grass is not always greener ucio mwina ake ariona wonje wake no ria mwina ex waku na ake ariona wonje wake na nikio tamuhikiire so tiga mitugano yaku gati mwathi gutungana mwari umwire mathina mwehereta mwaki wa nyeki na mutumia waku no egugutamura of course no egukuonia thini no egukuonia ona mure gutiga guthukia mutwe ukiinuka gukorwo wiki but ndagirirwo ni gukorwo ethu atiri mutikaraniria ngwe karugano na rugano ndahirwo ni bishop wege atiri mwiritu mwari wa kanitha ri akiuga riu thaici ni tondu ure ex enyonetie rukungu na ni ndahonokie ndathie kumuhunjiria aya akihuria githie bible akirikia fasting agithie kimuhunjiria akimura wewe mundu muru muno na ndenda wirire athi kumuhunjiria tondu ni uria riu uria muonetie rukungu riu thio ndakihonokire akiuga athi fasting aiga riu ndathi gwake na bibilia kumuhunjiria akimura we mundu muru ni rafatara kugaruruka ni rafatara gucenjia akimuhunjiria arikia kumuhunjiria no arikinoga no gutamura na watamura wira niki athi yako kweheria heno iria ngwirire athi yako no ni ona ati athi kumuhoera honoke ndio akirikia akiga bibilia yothi yari the bakihiyukaria nditikenda ithako ta riu ringi ungiona ugicoka kana ungiona ugikora ukiuga heno tari ucio arauga ati athi kumuhunjiria kana ungi akauga ndathi kumuteithia tondu ni ndamutigite handu akwamite kana ndathi twaranirie ndimuteithia garuruke
TX yokoragwo na thina we niwe wena thina waregire ni wale waliacho aikondo museji hindi mwali nake ri it's not your business. When you are there, learn your lessons and move. Niyo lesson ira nene muno ndathomire. When you're there and you see muthenya uri okona ex waku agikioya thimu akuhurire kana gutumire message, ndugecirie undu ngiaririkana. Is it good to chat? Nikugoda kuria. No, is it good to chat with your ex? What are you talking about? You can talk agikora muraria undu sensible. Na undu sensible ni kuga atia ati ucio niwe mundu wa mwico thino mufatie kwaria nake ukimwira uri migunda redio na guku ni promito matiendagia makagira mundu ugikora ukiri na nyumba nuthu na ex waku akiruta wira promito hau ni ru mucio no mwaranirie no nyitara ndreiga no ni ndingio gufrata. Yes but iyo na tigo flat ni twaria akone biashara akone ke whatever business that needs to be handled to me handle to heranire, but ino mitugo ya flatting sasa ukwaja na kutreat poa unanimiss wakwa na wake ni wiganaine mutuwe muti kwenda kabisa ingemwira kwenda atiriri siju iyo akiuka na katoi kasupu ulimu kama kare tugezana wewe. I wish nataka kuishi kuona vile mtoto tunaweza zana wewe. Imagine saa zingine na kaanga tu nafikiria mbona siku kuoa, mbona haukunioa ini ukamenya iyo ni saitani. Nona saitani ina hea mugwanja uguo irenda gugwika uguo agikorwo ndekire uguo hindi iyo ati unajua I know I lost a very important person. What? Yes, I know. So icio ndetire turuga atiri tigana boundaries, set your boundaries. Akwira uguo mwire irona nima ni wateire mundu wa bata na riu ndi wene accept ni ndi wene. So no hinge murango ucio na hinga mirango ino tutirisa toto turathi tuhingurite kana kamwanya ga guthinyuria guthinyuria Ami ni guthinyuria ndwene kweka atia Rikiega guthinjuria gutiria kanini. So wathi woya ambia kurutaga kanini ona kamure ona ukau kanini ko gaga kuria mwico wikoraga ngamirere yeri uingirie mutwe kingirie mutwe gicoka kingiria mwiri. So flatting nje boundaries agikowe ni wihete gitio nake ne ukuhe gitio, but if ndirauga aria maranagiria ri it is very important no ndukamutwe thu tikuga atete mungitungana rutao ni mutingiaraniria. Number 2 avoid ni undu wa boundaries ri tiga mitugo eno ati ni turatungana guthie kunywa gacai na ni ndiramenya ka weakness gaku ri ku kai ni ndiramenya haria ndakuhutagia ugiatiriri mimi niko na stress naenda kubonga na ex wangu pole sana naenda coffee na yeye muthuri ucio kana mutumia ukaguthikiriria no menya uri mukomera githuri-ini ni araririkana haria kuhutagia. So gukora na tondu wa sex no ke no uthimu age mukomania nake no egutiga guthukia hakiri handu haraihu muno wathi nduri onaga nginya uria mukoragwo nake tari mundu na weciria ati ex niwe mwega wathi kumucokerera oma wathi gucokia kaara haria warumirwo uriraga maithori igana rimwe mugikunda ri mukigwa kiuga ndugacokie kaara haria warumirwo agikonia kurumire riu ria mbere ria keria gatatu no igukuruma ringi tio kuruma ndiario waruma no siwe ndiramenyore siria ki ati we resiria ru tondu ena njari ni mwega. So your ex can be a blessing if ni lessons wetekira gucioya wacithoma na wareka thie. Your ex can be the devil in your next relationship. Na maundu maya we urege guthie na mbere we urege kumutiga tu we arege gugutiga. So the best thing is ukiwachwa achika wajika wacha machungu guthie thie na lessons ciaku na waya nini kana ya kuru marauga atiriri nie ndwahikirie miaka yo yothe tugiaka mucie koguo ndungihikio ngikabangurage riu amuraga weteithia naki ona ni ukuona maica maku nduguikara amuraga ari weteithia naki. Do you think you will have peace? You won't. You cannot have peace. Yes. So ino yakuga if I can't have you no one will. When we ona mwana waku no waku onake ona muthuri mendanite na mutumia ni thida kuwa gatigo uyu ungi. So why would you even kill someone? Kana mo protere uru. Of course andu matiga no uguo ni ukona machungu maingi muno na andu ingi ni mahoyaga
undu moru mwikikire angi ni mabangaga maundu moru ida na hoera mundu ari oni thuraku na ngahoya thuraku yo yambate thuraku yo ndikamurie kuguru yambate akinya hari uguo we wamuhoire uguo ani ndahoera mundu uguo iburube ku ithie haria gatagati ga kiria irube ithikahora na giko githuraku kiria kinene gikio kirume na kirege ne gatagati ka andu ebere ya andu aconorwo agari kuruta ucio ikuruki ucio mubuto uguo twirorere ida na hoera nginya mundu athiaga harwo na gutiri na kioro aharo na thiburu kwanja mundu aroharwo agiathiburaga hatio I mean it is serious. Yeah, it's bad. It is bad. Wathimura. Umenye ni rathimura ugekati. It's bad. So, hedio we na machungu macio it is okay to pray such prayers. Tondu ni stage ni ya grief. Although Ngai ndangĩigua. Yeah, of course ndangĩigua. Nĩ tondũ nĩ grief, nĩ ku grief tondũ nĩ mũndũ nĩ ura invest tena nĩ mũratigana. So nĩ kuri stages. Nĩ kuri stages cia ndigano. Ndũngĩũkĩra mũthenya ũmwe mũndũ mũrendanĩte uge nĩ ndamũmena. There is a very thin line between hatred and love. Na mũndũ ũcio wendete mũno no atuĩke nikiona mundu ura wendete muno ni ukurakaragia muno. So give yourself time to grow, to outgrow mahoya ta macio. No tiga kuoya gwiciria kumuraga. Ungiona ukimuraga wewe na thina. Kana ungiona ukiprotera mundu. So exes are not bad people. Exes are just but avoid them. Avoid them. When you are in a stable relationship. Agiko nduhete gitio relationship ire wina riu. It's okay, thio flat now. Na ni ukuona mwaki agikorwo fiu nduhete gitio relationship yo winayo mathio wike uria wothe ukwenda nao no agikorwo ni uhete kihiko kiu agithire kana relationship yo ingi wathire draw a line no ririkana ni kuri connection bond yagite disconnect spiritually dio hoe Ngai aguteithie ku disconnect tondu ni spirit ni cianyitithanite especially agikorwo ni mwakomanitie nake. Disconnect financially. Ako mara ina joint account, disconnect. Agiko kwina maundu moiganire kwina ndironi makiuga macokerio mbeca iria ciothe ate I invested nacio wigi ndagurite anga na kinaki. Disconnect physically. Agikorwo no hote kumucokeria indo ciaku, indo iria ciake cigwa kwa na ciaku cigwa kwa disconnect. Wona wa disconnect ni ukuhota guthie na mbere na wona wa disconnect ni ukumenya ndarathomire lesson ino neno kuwa ni ndiguhota ku nigetha uthie to the next level. Otherwise uguthie gutwarira mwendo ucio waku next masaitani moyo ungi na yo tu masaitani maku tware. So let's just disconnect. Tia ndoru wewe ex wa mundu na ni ex wa mundu kugwa inyuari gutire mundu mwe no uria tuga kuniko kanyu niko jirigite gukorwo na issue nyumba ngigwa gwithufana anga number 14 anga number 12 na 12 ndingikunura gwa 14 no 12 ngioka ikore haria hathufani kuhingura so no thufana ciaririe kuingira na uguo ina njugaga atiriri si mandiko maigaga atiriri to ningire muhonoku all things work together for good for those who trust in God tiga gutheka no ni ule wa insist oro ndio ndingibore bada utake horoko giakwa na guti mundu kona horokio bitagithibio reka ndi moru kana ndi morogu. Number 2 horokio ni personal. Is a personal thing. We guti mundu honokete gakira uri ungi. We wenda kuhonoka biu honoka. Onoko naenda kuhonoka honoka piu ithu reke tuikare uguo turaikara muoyo ni iguru kurerwo igatiriri murutiro wa wira na wa Ngai nduonaga mandiko maiga atiriri ati Ngai aragi horo wa kirikiriro anyitete kiambiriria. Do you know Ngai no one ni mukuingira relationship na mundu gakuraga agotigithie. Yes. And sometimes the rejection is a blessing in disguise. Na mama ita maigi wana tigo ni ex arafu waro thutha kauga wa kio nikio kiari gitu. Imagine tondu ni mugi akiuraganire kana ni kana wone mundu uyu uri tutingathire ku. In fact one day maybe ugakorwo gicokeria Ngai ngatho munete thank God tutehikani na mundu. Actually ni kinyaga handu Ngai ni mwega muno Ngai ni akuguragiria sometimes ni ugaga haya hani tuyurie atiri andu acio maroraganaga ri ta tondu guti mundu tene maxima oreciria marathie batirikire baidi tha ici akaga thank you Ngai tondu tiane ni ningioragwo. I know. So thank you. O tsara tuko kumenyithia ni ati promito ni marathi na mbere kuroma gacenjio turo waku. Ino ni imwe ya nyumba iria tukite kuna iria promito marathi na mbere kuroma kiruta wira. Hii ndio kana wi hau na nduru wakorwo kirikia nyumba na rigitanyera kuni kurikia nyumba. Gukura nyamukira imwe kwa imwe thiini wa itura ria kino. Ko hota gukorwo kirorera
ino ni nyumba itarikite mwene ni ambiriirie gwaka no ni tondu wa maundu maria makoraga andu a kawaida mbeca cigikiaga promito marakwira this is our time ya gucenjia muturire waku ino nyumba kore urakorwo kimiona ndirikite guku white irikite kitchen itirikite guku promito mokite nigetha gucenjia nyumba ino nigetha mwene atige gukwama aime gikiro kimwe athi gikiro kiria kingi maita maingi turagwiraga ni atiriri promito maraka kia-ini giaku ino ni nyumba yaku moke marinovate na mbeca ciao umarihage oro kahora hino ukorwo wi hau uguo na nwambiririe nyumba na yarikire no kuringi wina itanya ria gwaka na nduru wakorwo kirikiriria uguo niguo promito marakorwo magithondeka guku nyumba ino ni guthondekwo cioro guthondekwo nyumba kitchens ciothe nyumba ino hakwo rangi nigetha mwene ahote gukomborithia na ahote gukora kiona mbeca promito marakwira atiriri they are making life easy for you ndurabatara gustruggle urabatara guthii oro kahora itikira kwa nina promito nigetha makorwo magigucenjiria muturire kwetukira 0729 506 wewe na project itarikite no ukorwo wi hau wina nyumba utarikite ona wewe ukorwo wina kiana ndenda gwaka thie gwa promito nigetha mugucenjirie muturire na tukwiraga ni ati tuthiaga on the ground tuguthuthuuririe tukurehere nawe utuitua thank you yani undu ucio ri wone wi kirathimo kuri we number 2 otoguo iga ndake no igatire it is not every relationship was meant to lead to marriage yes is not Ini turathie ona tukithi ku date turadate tugite I'm even watching young people no korwo muthenya mwene turigia na ihinda ria kwaraniria nao uria wothe areka araga kuthii through the process of courtship kana through the process ya relationship tondu we etereire actually I have ever been that victim ni ngeterea ukahika so you don't live now tondu wa future na nikiriria mundu atigwo ngoro yake haraganaga nini ndai story yaku no ndwike interested irayo tondu umenya ka mundu ucio uria gutamburire mundu ucio wendaga kuiguo ndakwira anyway so andu ingire urona atiriri ati you focusing on ni ndirenda gukahika but you see nikiorona mundu atigwo kana atigana ri ngoro yake igakuoneka haragana tondu uria wothe ekaga expected ni agacokerio na kuhikio kana na kuhikania but a relationship should be eke tumenyane eke tukuranie na nikiorona andu ingi makihithanira magekira mask nigetha hike akinya kuria kihiko-ini ageka pala tondu arekitio nigetha kundike ndanatungana na andu ndanatungana a very beautiful girl hindi ria kinyirie miaka ya kuhika athire akiona ndarahikana na ingi ndirona magika uguo thiko ici athire kanitha-ini that girl is talented in praise and worship worshipaga araika magaikuru lima shekete arira shekere be baba shure mika hindi ni gwari haka powder cake agekiraga kuo karahutaga kagakwa mwanake agiuka akiona mundu kumbe mwire tu uyu ni kumenya amenyete matuku makwa ni mathira ndirenda ki ndenda muthuri nake mwanake ari desperate ni murio wa one of the elders akanitha mwanake ni akinya ni arike cukuru ni agire tuire tu nitumugire na kuja okire kanitha-ini oka yakaire tukaria in less than 3 months makihikania uiki ni wekitwo no kuma muthenya uria kaire tukau kagire muthuri gatire gacoka kanitha kainetie mwana wene gicandi mwanake ucio ndamukorire handu ikarite like 2 months later ngimukora handu ikarite uguo gakona-ini kirabu ngimuria niki kirabu ndiagithite kuhunjio nani Dario mahunjia ndani. Aria mahunjia wende tuwe muhunjia. Tutirabatara kwirwo ithuĩ nĩ tuwe muhunjia. Mwanake niki njira Carol. Niki ria ndeyohire. Niki kumbe ora ndahikirie tiwe we nyumba. Ni ndahikirie sherebe kama mama soto. Ndahikirie kaire tukare kainaga gakahoya. Ndahikirie kaire tugakari kahonoku. No kumbe ko ni kamenyaga ni muthuri karenda kwa ihinda riu. So andu ingi ni mareka uguo this dating and courting mareka uguo go past the goal is that koguo mundu ucio agithie mundu uyu amenye amutige ngoro yake akaniwe osese ni marauga if I can't have you no one else. Haya mwanake akoya muiritu akamutwara cukuru akamuthomithia ati nigetha akamuhikia muiritu ucio riria akamutiga aroya ithano titio ni muria woire ithano agithi cukuru by the way ninyonete mwira ni ndihe cukuru icio miaka yothe ni koguo mwikagira uguo nigetha agacokerio kihiko-ini that's no kayo ungigithomithia mundu ati atuke ati eguthii guikana mundu ungi ai
We wena maundu matari ithako ni ndunjire ndirajire si niambie no but ndugitige gwika uguo no korwo hindi yo tukiambiriria ni ndakwendaga ngiona mitugo yaku kuu gatagati no uragitikira guthoma niki na mbia ciakwa njira mundu atiriri njira na kia ya nini atiri na iritu ya nini angikorwo wewe baba wa mwiritu ucio kana we angikorwo nduthiite kwao no gatangatha no kauga kiria urenda ri no cio thiite no ekagwo uguo it's not your responsibility airetu nao maranjira atiri nani thambitie na mundu ni athambagia ndigo kuhenia ukoya mwanake ugathambia character development goko njecire to character development ugatungana mwanake ndari kindu ndari atia kugereke ndithambirie uyu wako atherari akona angiatheru ugatigwo matawa-ini akurekia so angikorwo ti murume guo kana mukaguo ti utindo githambia tondu na thuri acio na atumia acio mahikanitie na marathambania no maratigana ona acio nginya maikarite nginya mekite wiki na magaka na mageka maundu marĩa maratigana so let's just accept but netutige gwitikiria excess aitu makorwo niyo mara kihumo kia ndigano citu angikorwo we munini na githe ndongaga nyondo cia mamu ndonga na ndiongaga na ndongaga tutindaga gucokerera kahari mundu ndongue atwa ndiakire ingi kuonete yani wewe cia niguo upakagia muno ni hu nyumara-ini ino wewe warugara-ini ta ikobi ni ndibara wa mungithi wewe SGR na wa VP na wa ndiga ngora ingiriu so tutige gucokerera kuu ndi we ndio andu bakwa kugucia yora oria agikorwo rira wari kihi watwarithagia mubarari na riu no wagimarire no atiganie na mubara watwarithia ngari uracokerera mubara niki move on na wewe muhiki uyu uratinda ukihenio hau ati ningekuwa unajua ni wewe ulikuwa wangu muthuri inyo ni moe twendaga kuigua na tuigua maheni twendete maheni muno na ni aramenya kuu uri ndurerwo riu nikio arakwira nigetha akuhenie nigetha witikire nawe no limu waku ucio ex waku amukuhiriria na hindi uramwenda wacoka kuri we agutiga matawa-ini no ukimenyerere tondu riri gukiri na wangi nao mombitwo metagwo ndikio njigua amwe makimeta soulmate niguo andu mendanite mari anini magithio mundu akihingisa amwe uyu agiuka githikiria njuku cia yao uyu akigirio ni aciari anga gugithia ate magacoka ningi makona na me miaka 50 magacoka makahikania no igoro kana tarau ndanaigua thikiro ndanaigua ngani Diana Kamande na turi mwetha tuheruga yes Diana Kamande muri anini no riu muko mwatigithanirie tondu riri ona ex atuikaga ex niki no akorwo mwatigana tondu wa mitugo iria wona number 2 kwi ndugu njega muno cigukuthi cithukitio ni andu angi we wathire ukiigua ndeto ciakwa handu ha uke unjurie wathire ukiura muthenya uria ukamenya ma yes muthenya uria ukamenya mari ukore kumbe mundu tiguo kwa ni kuigirirwo so ona ex ri amwe ma ex maingi twina mo ningi ri marehetwo ni ndeto iria tuiguite marehetwo ni aciari gukwira ndungihikia mundu wina mwana sure ndungihikia mundu mukuhi bare yo ndihikanagia ngakuna angagugika ate so ikibunjwo ndugu yo koguo ndiari wendo wao wagimara handu ha gwitwira matua ukatua mikwa ndugu yo ri ndiatigithanirio ex waku ti ex tondu niwe watwire ni circumstances iria ci surroundete ehe ndungihikio ucio ni muithiramu ehe ni mukurinu acekite haria mugatungana mukuriru Mothamaki mwega so ex uyu wa mwatigithukanio ni circumstances ri mwaya gugatungana na gugacoka gwike atia no uyu ungi mwathire mukiona character ni ciaregana screwdriver ni ciaregana let it go na no mwatigithukanirie angikoni ni mwatigithukani no githio kihika kungira ni urenda guikaria kuu riri tugitigane nake otherwise mutirio murionanaga nduma-ini wena angi nao maranjirire ni ndahiki ni twari ndugu na Kamau riu tuge ni Njeri na Kamau twari ndugu turi anini tugitigithukanio ni circumstances arata aciari uguo Kamau agithia kihikia Wanjiru nake Njeri agithia kihikio ni Njoroge na riu o mundu ekihiko-ini giake no monanaga tondu tio mendete gutigana ro igwa story tayo ni kuri so monanaga mahithite
tondu makauga ithu twakiri ndu ona thaici tukiendaine uria no mahiukanagia ini kai njira guthirugana na haha uguo riri na haha riri na haha uguo kandara hau uguo muthithi mwanake ri mutumia ri muhiku nake uyu ni arahikarite mutumia arora makenda mwiritu muthuri aibire mutumia ibire kwa murume agioka akihika kuoyo itura rimwe mutumia uri kuri abatige haya ni nduhikaniti nawe kahari ni mahikanitie na nyangaresi kahari mahetanie na nyangaresi athi na ni tuhikaniti nawe ndahika gwa kahari ni we watikwo nau ni ndiagitigwo ndukikigeria nyangaresi haya ni nyonete riri nyonete ngingi ndeiguire taru kahari ni ko tuhikaniti nawe na kari ni mahingaritie na Jepto na muthera marito riu ri tukerana atiri we uthi hikio ngoya wa kahari na yo ngoya wa after miaka igana ona ria guikarania ni makona atiri we nonete karugano kau ndakonete imagine so these things are happening maundu maya twenda gutua matira happen na nikio turerwo atiriri ona we muciari ri tia gutigithukania mwana waku nginya we atuite matwa macio tondu ona wa matigithania akoni ni mari mona nature ni thia ogwe gacokithania magatungana so we nawe twikite gikuo tondu kwina andu aingi muno matwikite gikuo gya gutigithania andu aria mendaine ri be careful no ukorwa we no ugatigwo hau zubaite ndirakwirira ata muthenya ungi ndirwo ni mutumia andu eri manehumbira na muringiti uyu tatigana nao gwatukaga ati timagathuranĩria mundu akanyua uyu no uyu akanyua uyu don't joke with those people ndirwo ni mutumia ungi atiriri ati thiku ici hiko ciatwikite nditu muno tondu andu ni mamenyeranire muno kuguo mundu niwe munungo wa nduri wa mwenzake era kairitu kagitorari nako kaiga ati thiku ici kihiko ri mundu amenya ihara njema cia gukomborithia ndumenya wikuo kana we mwene kana tiwe mwene ikarago turekererie riu ri uhoro niguo ucio mwiroreri witu tugaga macio mawoni maria tugaga haha to nginya makome mawoni maka tuiguanie nawe no angikorwo hau we niwe uikarite na kindu kiria kirakugia kana kiria kirugamitie kihiko giaku ni ex waku ucirie keri wike mathabu we karamu na karatathi wandike the pros and cons decide ukwenda mwena uriku otherwise hitire yathite taganirie finally yahukire maguru kirusi kila kitu kindu giothe wahota gute inyanya ukinyirite inya ex ti mundu muru no ex no atwike mundu muru ungimuhe kanya reke tugie na mihaka tugie na boundaries na tuhe gitio relationship iria twinayo kwa ihinda riu angikorwo ni umehete gitio ni ukuhota kugia na boundaries angikorwo ndumihete gitio kana we ndwihete gitio kana nduhete gitio mundu ucio mwinake tamaka no kurioneka tuthinyurio andu aguka guthinyurio ni wega mutumia aku kana muthuri waku amenya excess yaku I don't have a problem ni ndithina na we kumenya I don't have a problem akiri muturire akiri guo na ningiri kawonje gaku na kaworu gaku kana kawega gaku ri gake I mean amamenya ni magie ndugu matwike arata amenye tu mwari na ngania of course there is no problem una wahithari na no ariki I mean mutakire nake tha icio it's a way of building trust sawa to gikorio ni ramuhe itumisi kaiwe utaugite nigatire ni na kaiwe utari urauga gwaku ndikio uroneka we ureciria ati ni hari ni that is Carol ni I don't have a problem kwira ona mwendo wakwa ni twari ni amenyete ni twari ndugu nake okay we ni ureciria ati from a man's perspective ri atumia muri andu oru muno kwanja ungienda kumenya wenda guthuthuria mundu niki kiu ari nakio niki kiu guo ni uri mwamuona guo we gwambe kokero nduthie nduthie kwengania nduthie kwangania kwanja ro mumenya asa tio the mekago kwe andu ega ndu atumia ni twikago atumia ingi aria macagurite gwika uguo ni no nage koguo ni tondu ena insecurities no korwo we ni muhete insecurities kana we mwene ena insecurities no mundu mugima I don't have a problem okay I don't have a problem ugo horo mwirari witu Carol your health coach kana tata waku wa murio ni arikia topic yo muthi na nitwaraniria maundu maritu mweri mugima tukoretwo tukiaria maundu we mena uritu na niturakena muno ni feedback iria muratuhe ciuri ici turiei
twira topic ya maundu maria matararirikana kuja maria tungiaririria nigetha twararirie nigetha tuiguane ningi no utuhe na opinion yaku tumeigue we respect everyone's opinion ere kuiguo kwenda gutuhe ungienda kunginyira na namba ya thimu ni 0711 621563 kana 0750 621563 reke njokere namba iyo ni 0711 621563 ni uramĩona gĩcera haha kana 0750621563 ningi no utucerere muciĩ wa Thika building itagwo Wĩteithie House twi annex room 201 Wĩteithie House ni building iria haria Consolidated Bank iri ngoragwo na kambuni yakwa itagwo RNB Rejuvenating Nature's Beam koguo na wakinya Wĩteithie House ndugucaria Carol your health coach ugucaria RNB na ningi no uthie mutandao-ini wandike www.rnb.co.ke ona kana uthie Facebook, Instagram, Twitter, TikTok kitagwo Carol your health coach ndakuririkania uthie YouTube yakwa Carol your health coach subscribe ku njaragia na rũthiomi rwa Gĩthũngũ na rwa Gĩthwaĩri nigetha tukorwo tukiarania maundu ma muturire maria maturigicĩirie na uria tungimahũthĩra kurigĩrĩria na kuhonia mĩrimũ nginyagia hindi wengire ndugikare ugitutumagira text icio ndukiririkane go subscribe ndukiririkane ko like no ndirikane go share thank you muno ni tondu wa wendo wako thank you so much asante sana thank you that's beautiful twacokia gatho no ituri hindi ya Christmas kwina andu ingi muno matari marikia nyumba ciao hihi no wende kurikia nyumba yaku na ingine wambiririe ga project ni mundu ni akwamaga nogathekererwo ni andu muno nyumba ndwarikirie promito ni marangenia imagine maroka makwira nyumba iyo tigitie milioni 2 makakurikiria uyo kamariha goro kahora no ni muthuri wa na haria kinori akenire imagine so we thank you muno promito na andu aria muratwiciria ningi nitukoretwo tugicaria irio cia athuri akuru aikorwo wi hau no hote gutuhe irio ihinda ria gucokia ngatho angikorwo wina irio cia non perishables ona perishables akorwo wina cio we don't mind tutumire irio icio na no uhure thimu ya 0710281552 yes no tuike partner wa Ngugi wa Karanja MCTV thank you. That's beautiful to shokiria gatho cia manyu muno by the way Facebook yaku ni racokiria Carol your health coach Carol your health coach tuthie to follow to like to subscribe niyo ingi ni yorire nikio ndiuria gwathire so ni racokire karibuni sana thank you so much asante sana tunakupenda sana see you next time thank you